Motungata ma kurigita mahiu mwena wa Rongai mahota gutharara akorwo arigiti a mahiu ni makuhingia mahahura mao ma kuhinga thibitari ciothe cia muingi na iria cia andu kiumbe cia kurigita mahiu. Marakara mao maumanite na kuhovanirio gwa thibitari imwe iri Rongai iria yuikaine ta Small 5 iria obithaa a thirikari ya Kajiado mahithukire kiumia githiru gugituika urugamiriri wa thibitari iyo ndugatite marua ma kanjo ma kumitikiria iheane motungata ma kurigita mahiu. Nani alituma wakora hapa Small 5 clinic? Ni nani? Ni nani? Hindi ya ihithukira riu ndagitari ya thibitari iyo ni maguraririo magikururio thi na thimu oro hamwe na macini ingi cia thibitari iyo igithukagio mbere ya guikio ngono kwa marigitari oro hamwe na umwe wao kugurara undu araumanirie na gucaria urigiti ni undu wa nguraro iria atigirwo nacio. We have been running programs in Kajiado County and they start suspended. Thutha wa gicanjama kiu wabici ya Governor Joseph Olenku niranihire gwika uthuthuria baranginyo niguo kumenyeke aria matabanirie ihithukira riu. Kurumirira gicanjama kiu riu kiama kia arigitani a mahiu bururi-ini gitariirie ati arigitani a mahiu aria mahingurite mawira mao kiumbe magataga marua mawira kuma kuri bodi ya motungata macio na kwa uguo mativataragwo kuriha mbeca ingi kuri thirikari cia matura. Hii hatuchukulii, usichukulie hii ni msaha. Hii ni kitu nzito na hatuwezi kubali double taxation ya wanachama wetu. Kama union hiyo hatuwezi kubali. Marigitari ya mahiu riu maugite ni mambiti kurugamia motungata mao mothe Kajiado nginyagia thirikari ya kaunti imerire ugitiri na gukinywo muthia gwa kunyamario kwa aruna ao. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina.